Urimi wa macani ukoretwo ugumirwo ni mathina kiri ngucanio gatagati ka arimi na ruhonge rwa KTDA igiakiriria ni undu wa marihi matweku na watho mweru wa uramati wa urimi na wendia wa macani uria uronekaga tari guo kihonia gia thina uyu uthirukirio ni mihinga kiodorita. Arugamiriri a ithano cia macani kaunti-ini ya Kirinyaga nimetete karotho wa mberi matigucetekera watho uyu urutithio wira nginyanagia kugia na giikaro kia hamwe niguo kuiguithaniria mamwe ma maundu maria mararegana namo. Ithui arimi tuma ciringi 60 toka ciringi 50 toka ciringi 30 tora ciringi 20 riu tuthiite gucoka ciringi 15 na arimi ni arakaru tondu matirona mbia. Maugite ithurano iria iratabanagio ni mugaru na watho na kwa ihinda riri no nginya maya mothe marugame nginyanagia macira maria mari igoti-ini matuithanio. Igoti-ini mabuthagira mbia cia murimi no arachanjwa murimi no we na ng'aragu riu ngwenda magoka o muthenya ucio matucokerie matwire kesi cio igiri cia kubinga new regulations iria ingiratethia murimi uria munini biu matwire no wamerire mathii igoti-ini. Hari uramati wa KTDA Arugamiriri ya maugite thirikari ndina rutha rwa kuingirira kambuni itari cia githirikari. Ni thirikari yonete thiini wa industry nikyo ingirire kuo na matwire kana kwina organization emanagete ta KTDA yuekaine all over the world. Nikyo turoiga atiriri, let us sit, let us dialogue and come out with the reforms ili kuhota guthondeka industry. Ndugamao ino ironekana guthie na mbere na gwakiriria ngwataniro ya arimi ikiuga ithurano no nginya ithie na mbere yurekane kie. Ithurano no cigathie na mbere mweri 10 akuri othe makeyumiria kuria meru makaumira no mwaka ithurano twike no ni mero muthenya wa mweri 10 wa kana mende kana matikende shareholders members ma factory ya Mununga ya Kangeita ya Kimunye ya Thumaita ya Ndima no tugeke ithurano. Tutire na mbara na kinya na ithurano tutire na mbara na maundu maria megucenjio tukwenda o kwaraniria getha interest cia company citu itikahangurwo tutikwenda majani uguo maraingirwo na ithurano itabangitwo wega no matume factory citu ituike cia kugwa. Muthenya wa iyo igoti ni yatianirie watho wa president wa ithurano ici ikorwo itabanitio gwikinyiria tariki 12 mweri wa gatano mwaka uyu. Handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiarie.